There is no turning back with respect to competency-based curriculum. Ino ni mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta agicokeria arĩa makoretwo makiregana na mutaratara mweru wa githomo wa CBC kumana na kĩrĩa maugĩte nĩ ngarama nene kũrĩ aciari na arutwo. President ũrĩa kwaragia hĩndĩ ya mambura ma 59 ma madaraka kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens nĩugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kũgarũrĩra mutaratara wa mathomo wa 844 na kũiyũkia mutaratara wa CBC na ũrĩa ũratwarana na mahinda. Kũringana na President, Kenya ndĩgũcoka na thutha harĩ gukinyaniria mutaratara ũyũ, kuona arutwo nĩ marerahĩra mawega ma mathomo ma rungu rwa mutaratara ũyũ. Transitioning from the 7423 system into the 844 system. But with time, fellow Kenyans, the 844 curriculum became inconsistent with the aspirations of our growing nation, particularly because of its overloaded curriculum and its focus on rote learning and the passing of exams as the ultimate goal of the system. Mĩario ya President yũkĩte thutha wa mũnini wake Ndagĩtarĩ William Ruto hamwe na mbũtũ ya Kenya Kwanza kwanĩrĩra kũnina kaimana mutaratara wa CBC mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ, ona maiyũkia matamu ma ũtongoria na kũingĩra thingira-inĩ wa iregi gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana mwaka ũyũ. Thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Githomo nĩ ihotete gukinyaniria gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa arutwo gũkorwo maingĩrĩte thukuru-inĩ cia mũthingi na secondary hatarĩ mũrutwo no ũmwe ũtigĩtwo na thutha, na rungu rwa mutaratara ũyũ arutwo arĩa marĩ grade 6 nĩ magakorwo makĩingĩra junior secondary thutha wa gũtiriha kĩgeranio kĩao mweri-inĩ wa Dithemba mwaka ũyũ. The challenge of the day calls us to imagine a system that creates responsible citizens as opposed to subjects, a system that celebrates creative potential of all our children as opposed to one that leaves them with labels of failure if they do not pass exams. We have also achieved Africa's first 1-to-1 child-to-book ratio and restored the integrity of our national exams. Gukinyaniria na rĩu thirikari nĩ iretĩra gũkorwo na mũbango wa mathomo ũrĩa ũrakuruhania arutwo arĩa matakoragwo makinyĩtie marks cia kũingĩra university na kũmahe mĩeke ĩiganaine, kũrĩa thirikari yongereire thukuru cia gũthomithĩria arutwo aya arĩa marĩkia form 4 kuma thukuru 52 mwaka-inĩ wa 2013 nginyanagia thukuru 238 mwaka ũyũ. Ministry ya Githomo ĩkĩandĩkithia ũkũria wa gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ igana. Our universities continue to incubate innovations and to prepare the next generation of leaders who are technically proficient and knowledgeable. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.